Itu ria homa ya COVID-19 riria rikunikirie mabũrũri matiganĩte thĩinĩ wa thĩ, Kenya uri umwe wa mabũrũri macio ritigite cikaro nyingĩ na ndumanu, famĩlĩ imwe irĩ na mũtharaba mũritũ wa gwĩtiria kĩmũtũrĩre, kuona mawatho na mĩtaratara ĩrĩa ĩgathĩkĩtwo mbara-inĩ ya kũhũrana na homa ya COVID-19 ihanĩte ta ĩrũgamĩtie maũndũ mothe na kũhobanĩria mĩhang'o ĩrĩa aingĩ makoragwo moshete mwĩhoko wao harĩ gwĩtiria mũtũrĩre-inĩ. Gũkĩrĩ ũguo, mũmbunge wa Laikipia Kate Waruguru nĩũrĩtie thirikari ĩteithĩrĩrie harĩ gũtigĩrĩra thogora wa indo iria ibataranagia makĩria mũtũrĩre-inĩ nĩ wa gũithagũithio na arĩ Wanjiku ahote gwĩtiria mahinda-inĩ maya. I want to make an appeal to the national team which is responsible for managing these affairs, and particularly the ones who are looking for food, that we need to do something and have a candid conversation with our millers. Manake bei ya unga bado ni ile 140 shillings. Ni kumaanisha kilo ya unga ni shilingi 60 ama shilingi 70. Na kwa sababu hatuna mahindi ya kutosha na ile iko ni kidogo, sisi tunauliza wakulima wetu wanunuliwe na NCPB mahindi ile wako nayo kwa gara, na wale ambao ni millers tuweze kukua na conversation na wao, bei ya unga iteremshwe mara moja, na mkate vile bei ya mafuta ilienda chini, kwa sababu hata mafuta ikienda chini unakuta end use consumer bado hajafaidika na those tax relief, kwa sababu bei ni ile ya services na goods ambazo zinakuja kwa soko. Ekworagia hĩndĩ ya kũrugũria mũbango wa thirikari ya kaunti ya Laikipia wa kũrekereria kĩgĩna kĩrĩa augĩte nĩ gĩgũteithĩrĩria hanene mbara-inĩ ya kũng'ethanĩra na mũrimũ wa COVID-19, kuona gĩkũhũthĩka harĩ kũheana sanitizers, mask ũndũ ũmwe na irio, makĩria kũrĩ arĩa mahinyĩrĩrĩkĩire makĩria thĩinĩ wa kaunti ya Laikipia kumana na igũtha rĩa COVID-19. Hiyo trailer mumeona iko na chakula hapa, iko na chakula yenu. Phase 1 ile tunapatiana na inapatiana katika hizi vitongoji za Nanyuki na Thingithu. Zile sehemu zingine tunarudi hapa baada ya wiki ingine 2. Leo mtapatiwa mask. Tafadhali mnapopatiwa mask, muvae zile mask. Na tafadhali ukiona uko karibu na mtu, wacha kuwekelea mask yako hivi. Kuna wengine wakati anataka kuongea na mwingine anavuruta mask chini, ndio sasa aone mdomo vile unaenda, aone smile. Sasa hii hairuhusiwi. Tafadhali funika mdomo, funika pua, macho peke yake ndio itaona. Ukiongea tafadhali paza sauti. Ihinda-inĩ rĩu aikari a kaunti ya Laikipia nĩ moritio mathiĩ na mbere na gũthingata mawatho na mĩtaratara yothe ĩrĩa ĩheanĩtwo nĩ Ministry ya Ũgima wa Mwĩrĩ nĩguo gũtooria mbara ya COVID-19, gũkũ makĩũmĩrĩria atĩ nduma ndĩtũũraga na no gũgakinya mũthenya gũkie rĩngĩ. Wanjiru Meta, Inooro TV.